shall never be divided. We shall never be divided. Njatũkano kĩama-inĩ kĩa arutani KNUT no ithiĩte na mbere na gwĩthegea. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Wilson Sossion agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene. Andĩki anene a kĩama gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ithano cia gatagatĩ ga bũrũri nĩ morĩtie Sossion kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake makiuga akoretwo na ũtongoria wa gĩthũri na kũringana na gatiba ya KNUT ndagĩrĩirwo nĩ kũmatongoria amu we ti mũrutani. Na oho nĩ morĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Otore Omuchei onake eyeherie amu nĩ ahetwo marũa ma gũthiĩ ritaya. Ona ndũngĩũka gwakwa uge atĩ nĩ ũgũtongoria na kũu tikuo mũkagua koragwo hapana. Rĩu tũramwĩra weherere wĩra ũyũ wa ũtongoria wa kĩama na nĩ agũtigĩra andũ arĩa makoragwo kuo tondũ thutha wake nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtongoria kĩama ũrĩa mũnyinyi wake. Oho nĩmokĩrĩire Sossion makiuga ũtongoria wake ndũrakuruhania icigo ciothe cia bũrũri na ũregani wake wa mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC nĩ ũbutithĩtie wĩra arutani makĩria ma 200 na nĩ arahũrithania arutani a gĩtarũ gĩkĩ na arutani a icigo ingĩ. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno, atũmirwo nũ? Tondũ maũndũ macio nĩ make, nũ wamũtũmire? Harĩ rĩendekithia rĩake rĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani yeherio na gũtwarwo kũrĩ ministry ya gĩthomo, andĩki anene aya nĩ mareganĩte na Sossion, ũndũ ũrĩa onakĩo kĩama kĩa arutani a atumia KEWOTA kiugĩte nĩ kĩreganĩte naguo. Tugĩte TSC ĩrekwo ĩikare ũrĩa ĩrĩ, no arĩa marauga atĩ ĩcokio kwa ministry, that one is a big no for us. Ithuĩ tũrauga TSC nĩ tondũ nĩ tuonete gains. Ona kũhana oro ũguo, honge 25 kuma mwena wa Rift Valley maugĩte nĩ manyitĩte mbaru Sossion ona thengia yake kũrutwo rĩnjĩsta-inĩ ya arutani, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotomia ũhũranĩri wa ihoto cia arutani. Under a courtesy of African culture is that this region is very keen in giving mammoth support to the Secretary General of Kenya National Union of Teachers, Brother Wilson Sossion. Maugĩte ona Sossion arutwo rĩnjĩsta-inĩ ya arutani no megũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto ciao. Rĩrĩ nao arunao kuma Gĩthumo na mwena wa Mount Kenya merũmĩte kĩni gũtigĩrĩra atĩ Sossion no nginyagia athiĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.